Thank you muno murori witu ngakena muno ni tondu tukiri hamwe na ndio no kimenyithio uguo na njira ya SMS na aria muragitwirorera mukire mabũrũri ma nanja asante sana turerorwo nginya kuria UK tukerorwo kundu kuingi muno aria maragitwira me Afghanistan ta muri twitagwo haki mwari wa gathirwa aria maragitwira makiri guku bũrũri-ini witu wa Kenya ngakiona mukinjariria kuria mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya ngatho nyingi muno page ya Muthoni wa Kefas ona fans Muthoni page ya Dr. Jane na Dr. Julius aria twina uthini wa studio na tuthiite na mbere na kurora mundu wa gatatu ekuigwo ha nigetha ndakantume kugie na mathina na andu aya ari ni andu aria maturutagira mawira micii-ini kana mawabici-ini kana kuria tugitindaga aria tukiandikite na riu ningi ri murata na orata rio tuko tukirora gipindi-ini giki gia keri nigetha turore atiriri murata waku agwo ni gukinya gwaku ni agwo ni gukorwo eho matua-ini maria muratua na no tugucoka turore ningi ri aciari aitu na aria tuciaranirwo nao twagwo ni kumaiga hindi iria turaturania mundu na mundu uria ungi na ndiona Pastor Jane agitheka ni message ona haria atiraigite Pastor Jane yo eno gaiga atiriri murega Muthoni riu ndeithia tondu nginyite muico muthuri araraga nja riria enda araraga nja riria enda no kamuthenya uyu ngiri ndakwaria na ndekuria na akoma gite-ini na henge tukuonete ri pastor yuma atiriri ikuga atiriri yuma hau iguru kidogo iriga atiriri ati aturaga mundu ucio egwika atia tondu muthuri wake aturaga erogeire muigetu kinya imanja amuragira ndirica-ini ndeguria ati agwo ni gugika atia nigu tugukorwo tugiguteithia na twaima uhoro-ini wa iritu wira na nitwakirora no tugwika summary tukirikiriria na nindagikwira mwirori wakwa nyandikira ndumiriri namba-ini ya 21182 ungikorwo na undu personal no nyandikire ni ndiona andu ingi muno makihoya namba cia tarani na no ngukimuhe na no tukwanirio na ni na haria page-ini yakwa ya Muthoni wa Kefas undu o wothe tondu kwina andu marageria maundu very critical ni uramona na taru mutumia urajeria mieri 3 ona ti mithiru na aranjira ona hani anjokerera ati mieri 3 ti mithiru kuma mucii wake wathira kuma wathira ni undu wa ndeto ino turaririria koguo andu amuraigwa ati hihi turariria maundu ni undu wa happen now na no nginya tuki address maundu maya na ngugiciria tugithiaga na mbere ni tugukorwo tugithie na mbere tukiaragia na njira ya thimu na kwina mundu wi njira-ini ya thimu director wakwa ni ukimenyithia reke thome ino imwe nigetha ngongio thimu undu ni wahanikiire niguo aranjira my husband slept with our house help na makigia mwana 2012 it broke our family into pieces igithukia kiiko gitu and we have never recovered up to now na tutiaranagiria ni undu wa undu ucio na ciana citu ri ona cio ni cia twikire broken na ciana citu ikiingirira alcohol na drugs na mutumia wakaiga atiriri ena depression Pastor Jane cio ni mundu genda counseling uri athuri matikiruta na mundu ta ucio ati gutiri hindi ukarehe mbegu njuru mucii gwakire tondu no igwo cio ni mundu wari na mucii wake na mucii wake no athukire nyambe njugie atiriri we na ciana ciaku ni ikuvatara counseling tondu ngwiciria gitio kiria ciana ici ciahete ithe kiari kia iguru muno ciana icio gucoka kuona ithe na maitho macio ri uhoro ucio makaemo na githungu kio tuga ku reconcile ati ndeto ni arema kunyitika ni maemo ni kuiyukia ndeto iyo ciana icio ni igavatara counseling ona ti ya drugs ni ya family tondu hindiria mahona mwena-ini wa family ona drugs ni megutiga tondu kuria monaga thayo ni mucii na tondu muciru matirona thayo ri manjitie kuwetha na nja hi mundu ageciria kiruo kiria ndina kio inginyua vangiri kia guthira wewe mutumia nguiguira tha pole ni undu ucio na ithu twerendi no tukofe counseling tukirikia tukuheana namba itu very true na thuri ni marakarite muno nao magakiuga ati iraria atumia nio maratuma tondu ria mutumia agithire gukoma gite-ini na kana gathie gukoma bedroom ya ciana ri na kwina muiritu very willing na ni aragutia na ngwicia twarwa maundu macio twakiuga ati atumia na o mundu eke uria twakiuga na nigukiamba gukioera mundu wi haha thimu halo Kameme halo uhoro waku my sister witagwa ati urahura wiku ni kwega Muthoni wa Kefai yes ni Catherine uri umwe wa Njuguna haya Catherine ndeto ino ni yakuhutio nawe ni ndeto ino ihutitio na ndiratheka haha ndi o ikai na ni ndirakiigua uhoro ucio
no rĩu ngwendaga ũndũrĩrie kĩũria rĩrĩ he andũ ndanona nyũmba mĩciĩ mĩingĩ nyonaga yarata ũguo mũirĩtu nĩwe kuga kira kĩndũ no atigagĩrwo nĩ mũthuri kũrĩa ũguo na mũtumia oka hwaĩ-inĩ rĩ mũirĩtu ugaga dadi alisema tondũ he ũmwe njũĩ athagwo nĩ mũthuri ti mũtumia ũmwe athaga ngarigwo hau hathiaga atĩa na nĩ mũragĩtwaka mũno biũ tũgagĩikara twĩbangĩte mĩciĩ sawa ngeithĩria Kĩai wa Naivasha. Halo Kameme. Halo. Yes my brother, ũhoro waku? Wakwa ti mũru. Nĩ ndũng'ũ. Nĩ ndũng'ũ wa Nyambura gũkũ mũciĩ wa Gĩtĩgĩ. Tikari mĩtambo-inĩ mũno. Sawa, asante. Rũkĩndeithie Pastor Jane na Pastor Julius cia mũno. Twageithĩka. Twageithĩkĩte biũ. Nĩ mwatheka mũno tondũ mũthikĩrĩirie haha. Na mwangenia mũno gũtara ũhoro wa mĩciĩ. Nĩ njuge ũhoro wa mĩciĩ rĩngĩ mũthuri ta ũcio ũrĩa nĩwe eroragĩra ũrĩa ũngĩ maandũ ma wĩra rĩ. Njuge rĩngĩ hau no korwo ndarakĩmwĩrorera rĩngĩ na mahĩtia. Ũyũ mwĩhũgũro. Ndũngĩkĩenda kwĩrorera ũndũ. Ndũngĩakwĩrorera indo iria ciagĩrire. No wĩrorere kĩndũ gĩa gwaku nyũmba rĩngĩ no korwo gĩgũkenia. Onakorwo no gakombe, ũrĩa wĩroragĩra gĩkombe noguo kwĩrorera mũirĩtu ũcio twe kũu nyũmba. Nĩ indo ciothe ciĩ nyũmba ĩyo no nginya ũkĩre ũikara ũkĩmenyaga kana ciĩ sawa. Rĩu nĩ nakũi. Rĩngĩ wanakorwo rĩngĩ na mahĩtia na ũkorwo weroragwo rĩngĩ mũtumia tondũ rĩngĩ na meciria mau rĩ. Mũtumia ageciria nĩ kĩndũ kĩngĩ arona. Akamweciria meciria moru. Hau na makanĩ watetera athuri maĩ. Okay. Wow. Thank you. Halo Kameme. Hello. Yes. My brother, ũhoro waku nĩ Mwangi? Ni Mwangi kuma Ruiru. Asante sana. Nimeshukuru sana hata kwa kipindi ya leo. Era kuya na Pastor Jane. Nĩndeciria aruti a wĩra rĩ. Yanagona tũgĩthiĩ kambuni-inĩ mũthia na prescription wĩra ũrenda kĩ. Na mũrabatara mũndũ wĩra nĩkĩ. Koguo rĩrĩa mũikara mweciria mũkũgĩa mũirĩtu wa wĩra rĩ. Na wega mũkandĩka maũndũ marĩa mũrenda mũrabatara nĩkĩ. Nĩguo nĩgetha rĩu mũgoka kana maũndũ marĩa mũmwandĩkĩire auma nja wa ũhoro ũcio nĩ ũhotaga kũnoti kana harĩ ũndũ ũngĩ ũracenjia gũkĩra ũrĩa mwĩkĩte atĩa. Nĩguo ũrĩa mũiguithanĩirie. Tondũ andũ aingĩ nĩ mandĩka ta mũirĩtu wa wĩra nĩ kwehera responsibility. Rĩrĩa ũrenda gũikara TV nĩ ũkerera TV no that nĩ wenda mũirĩtu kana nĩ wenda mũndũ ũcio wa wĩra no ũrenda kwehera responsibility ya mũciĩ nĩgetha ũkorwo wĩka kaũndũ kangĩ contrary gũkĩra na ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Koguo ũndũ ũcio rĩngĩ ũgathiĩ ũgakoraga nĩ ũrakĩrũka mĩhaka ya maũndũ marĩa magũgũkorwo mũgĩka. Na andũ aingĩ kana mũciĩ rora no ona kwĩna mũruti wa wĩra na mũtumia arĩa kũu ndathiaga wĩra tondũ areka rĩu karigwo atumia erĩ nyũmba warehe akĩ. Nĩma. Koguo ũndũ ũcio andũ nĩ mekwenda mawe na hau nĩ hathiaga temptation tondũ idle mind is the devil's workshop. Nĩ ũraiga wega mũno my brother. Koguo nĩ wĩrugo andũ mandĩkĩre play akorwo nĩ ndereba nĩ andĩkwo nĩ wakũgĩra ciana cukuru akamarere agathambia ngari agathiĩ parking akainũka. Na rĩu akorwo nĩ ndandĩkwo na no ndĩgũtwara ruti nginya thaa ita cia ũtukũ rĩ. No ũkũgwa magerio-inĩ. Thengiũ mũno my brother. Asante woni waku nĩ valid mũno. Asante sana. Hello Kameme. Na tũrenda kuga atĩrĩrĩ haha nĩgetha tũtherie. Turaiga andũ aya maturutagĩra wĩra nĩ amwanya mũno tondũ tũingĩre haha twĩ comfortable ũguo andũ a matarĩ kuo na tũtiraiga andũ twanja he mũirĩtu ũmwe nyende na nĩ aroragĩra kwĩbanga mũno mwega kwanja arutagĩra mũtumia ũcio wĩra wega mũno wa kũrĩa banana na koguo rĩ na andũ a nĩ shabik aitũ tũraria nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa mũciĩ ũmwe kana ũngĩ
uthukite na njira iriku na njira no nigetha tu message tungi ndirona haha don't tiga ku personify turaria nigetha tuteithie muci umwe handu tondu ni mani tukiguite andu maragerera heartbreaks ni undu wa ithu nduona messages ura iragiuka na thank you muno woni wanyu ni mwega mundu nigwa ta he kiuria turio na njira ya thimu no he undu tweru na nä ingenda o gå comment hanini he må thuri wa tetera thuri aigae no kwä rorera må irä tu å yå indo cia nyå mba to nä ciake ngaiga må tumia ndarä thä na kä å ria gä akwa nä mwä roragä ra nä å kona må tumia kwä ima å kamba kå hingå ra må rango wambe å må cå thia akä ingä ra na akiuma ndangä thä na nawe å kä rorera må irä tu thä na wake å roka tondå å rä a å reka tiguo wä ka hä ndä ciothe reke tugithie na mbere na kwaria riu reke tume riu kuri iretu na andu atukiandikite tondu twaritie horo wa Sunday riu tuingire kuri arata pastor he kaundu gutwiraga tukithie break very kaundu karahutia micii mingi ati watwira murata ekire atia ni mundu watwaragire handu atwira atiriri akorirwo ni murata we ni mutumia akimwira ni ndenda uhe rutha thie na muthuri waku ngie mwana nake tu ya murata okay ukona ucio ni mundu urageria gukira muhaka ngai agakorwo ni mwega ri muthuri uyu uroririo ruthari ni muthuri mwega ndai na maundu macio na ni mahikanetie mutumia uyu urorio rutha ni muhiku no ri uronania rutha ni muhiku na muthuri wake no araiga ni arenda uyu ni ona muthuri uyu ni murungarura ni mwega muno na no ende mbeũ na ndirikimenya nikite na ni kwari uguo pastor ni tuiguaga mundu ni agia ciana ta ithano no gagatandatu kagakorwo tigake no ru matuku mandiki ugwati wa maundu ta macio wi you see the thing is kihiko ni bate uko gikiheo gitio kinene muno one ona mwana ucio agikamenya ti wa mucio ucio ni aigirwo ni rohonge wa kwimena kana kurigagwo gwathiri atia no njuge kindu gigwitwo ritwa murata ni ritwa ria ngoro muno na nikio na wiguaga ona Jesu aigire ndi murata mundu ndamwita arata tondu murata ni mundu wa hakuhi no mundu urakugaruka akoneriria kindu wi nakio niguo agieta kio akona ati no ende muthuri tita waku arenda muthuri waku kana arenda mutumia waku then hau ni hathuka na mici mingi muno ni thukitio ni andu maretwo arata tondu murata wa ma ndangika guthukiria mucii no kiria githukagia ni riri andu aingi matiwe kuiga priority thini wa ihiko tondu wonaga he andu maigite arata priority ya iguru number 1 ati murata no atume aime haha atige mutumia wake athie kundu kuraihu muno na mutumia wake ni ekumwendaga makoo hakuhi nake no ngirora ndana gweta hau ngiga atiriri priority yake ikobate gukorwo atiriri number 1 ni Ngai number 2 muthuri kana mutumia waku namba 3 ciana ciaku namba 4 wira waku namba 5 family yaku ya hakuhi mundu wa mwisho pio ni murata no hindi ya murata atwika ni higher priority gukira mutumia kana muthuri waku umenye ni wanjiria kugwa kigerio no hari kogwo na ngucanio tondu he andu na igua mahitania ni undu wa arata kaigua mandu gakuiria murata wakwa ona ndukanario uru uhoro wa murata wakwa karoka igua mundu akiuga ni ndingime mundu uyu kuria turutanite nake na ni matithanite kuraihu no hoka kwi mutumia kana muthuri waku no muhaka umenya atiri mundu uria mugatigwo nake maundu ni maku mandu othe mehera ni mutumia kana muthuri waku kogwo arata ni mamenyererwo ni maheo place yao Pastor Jane kanya karata ni kariku murata mwo ni gukinyania nake arata ni andu a bata gutire andu a bata ta arata na arata ma challenge ya muturire-ini ni kumenya murata wa ma no njuga mundu waku murata wa ma ri kana ona mundu wa family wa ma ri amenyekaga hindi agoka mathina muturire-ini waku murata ti hindi ria uranyua githekaga murata ni hindi ria thi ya gucekehera uria warugama nawe ucio niwe murata na no egona umenye atiriri mundu ndaita ni murata wakwa ri ni murata wake ni kuria arata moka tondu ni uragie na promotion kana biashara ni rokire wega ni kuria arata aku na arata mbeca ciaku he arata meguka tondu ni marona ni urahota higo kimagurira karaji
kana nä tå kiuge ru arä a maethia na kå irabu-inä rä he kä ama kä hotaga kå mahe må ndå akaigua ndä mwende må no ndingä tega gå thiä kä rabu na ndå ramenya ndå rä mwende nä kä rä å ramahe mbeca nä cirä arata na ndå gå ya mbeca cingä ehera kana we wenyenyio ndå gå nä thiraga ko nä wega å menye kana å nä må rata wa ma kaä må rata wa kä rathimo gä aku tondå wambarario he må rata ningä å gå kwenda tondå he handå wambarario na Ngai nä aragwä ka wega no guo ndaiga må rata wa marä nä å ongereire nawe kinya harä haceke na akagå gama nawe no no nä mekwenda distance makamenyaga atä rä rä kinya haha rä å nä må ciä wakwa ici nä ciana ciakwa haha nä ni nawe tareke tå rore må rata thä inä wa relationship hanini rä rä a tå randä tondå maå ndå maya marahanä ka rä u må tå rä re å yå wa thikå ä no rä tuonete ta rä u case tå raborwaga ä no ya kairitu gaka ka university na ngwĩciria ndä mä gwetete o rä ngä haha gũgatuĩka atä rä andå arä a makunyanagä ra må ndå kana ndeto iria nyingä tå raigua nä ta rä u ngakorwo nä ndamenya Pastor Jane areko na ehana ngandĩkĩra Pastor Julius you know kana hihi rĩ ona ithuĩ enyewe nĩ tũrera arata nduĩrĩria ng'ania kana hihi arata nĩ maratuĩka I don't know tondũ ndĩrenda twarie ũhoro wa betrayal ĩrĩa yũkaga kũhĩtũkĩra arata gũkunyanĩrwo kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrekereria niĩ ngwĩrage ndeto cia mũtumia waku ndĩ mũrata waku njuge atĩrĩrĩ mũrata nĩ mũndũ o ũguo ũraigua arataga nĩ ta gwaka ti kũmomora ĩkorwo wĩ mũrata wakwa na nĩwona mũtumia wakwa ndarathiĩ wega rĩ ona ndũbataire wambe ũnjĩre bataire wambe ũthiĩ kwĩ mũtumia ũcio ũmũre niĩ he ũndũ ndona ũkĩhĩtĩria mũrata wakwa na ũndũ ũyũ ũrathiĩ na mbere ũyũ niĩ ndingĩtĩkĩra hakinya handũ no mwaka ndĩmumbũrĩre hĩndĩ ĩyo wateithia gũkĩra gũteng'era kwĩ mũrata waku kũmwĩra atĩrĩrĩ hena ũndũ ũrathiĩ na mbere na ndũrathiĩ wega hau ndũhogeretie gũthondeka tondũ mũndũ wothe mũrata nĩ ũrĩa ũgeragia kwamba gũthondeka kaũndũ no ũkona maita maingĩ rĩ he andũ arĩa o ũguo Pastor Jane agweta mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ mamenya kanyamũ karĩa mararuta kuma kũrĩ we no korwo nĩmamenyaga makwĩnĩra magũkwĩra tũrwĩmbo twega ũguo magũcina nini ũguo nĩmamenyaga nĩ umaga kĩndũ na koguo rĩ nĩguo maikare hakuhĩ nawe rĩ no mwaka makũheage tũũhoro either twa maheni kana twama nĩguo mamenye atĩrĩ tondũ ũrata ũyũ wombirwo nĩ ũndũ wa njukũ ici na mũndũ ũroka gũkwĩra ũru wa mũtumia waku kana wa mũthuri waku ona ndĩikarĩte agoka direct akwĩrĩte atĩ mũthuri waku mũmenyerere ndakwĩra atĩrĩ ũbataire gũkorwo ũkĩũria kana nĩ mũndũ wa ma tondũ mũndũ ũcio abataire gũkorwo akarora atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere no mwaka mũndũ ũcio ecirie atĩrĩrĩ mũciĩ ũcio ndũrĩ na mũthuri na mũtumia wĩna ciana nĩ atĩa ngĩka wega ngerie gũthondeka mũciĩ ũyũ ndũkagwe wagĩre gũkĩra ũrĩa ũhiana kahinda gaka no mũndũ ũragũkunyanĩra ũtwĩ kũrĩa ũrĩ waima haha ũguo kaigua nĩ mũrata waku waiga kũrĩa ũrathire ũcio ti mũrata tondũ mũrata bataire gũkorwo ona agĩgwĩta we mwenyewe angĩkorwo nĩ ũrahĩtia rĩ tuge we wĩ mũrata wĩna mũrata ũngĩ rĩ akona nĩ ũrahĩtĩria mũtumia wake rĩ nĩ ũbataire agagwĩta mũrata wakwĩra atĩrĩrĩ we Kĩmani rĩ nĩ ũrahĩtia family ndĩtwaragwo ũcio nĩ mũrata wa ma he rĩrĩ pastor na nĩ ngoretwo ndĩ na case ta ĩyo mũrata ũtinda ũgĩũka gũcera kwanyu nyũmba okay ndĩraiga ũguo just you know what I'm saying mũrata ũtindaga acerete atindaga ũkĩte gũcera na nĩwe maũndũ mothe atĩ rĩu in your case gũkorwo hete he mũndũ Pastor Julius atekĩte ũndũ ona ndekwamba gũkwĩra amba kwĩra mũrata ũcio kana mũtumia atekĩte ũndũ amba kwĩra mũrata ũcio in such a case haragĩa jealousy ya mũrata mũtumia aga complain mona akaiga atĩ na ng'ania rĩ ndimwendaga gũkũ no kuona mũtumia nĩ arakarire nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũte ndũgũ ĩyo tondũ mũtumia nĩ a complain ũhoro wa tondũ ndũgũ nĩ ehera harĩa yagĩrĩire ũguo twerwo nĩ harĩ ngathĩ rĩu nĩ waruta namba 5 wamĩtua namba 2 na reke ngũre gũtirĩ mũndũ hana mũtumia territory yake amĩrũagĩrĩra na hinya mũtumia ndakiraga angĩona maũndũ mothe marekwo either ambe wĩre andũ anyu kana wĩre mũrata wake atĩ ona mũtarĩkĩtie na igana ngũria John anjĩre kana kĩa kiu nĩ kĩagĩrĩire na inyuĩ nĩ mũiguithanirie oka akaiga ndĩraigua ona ti kĩega
mutumia ekũgwa na mũrata ũcio waku na nĩguo kamenya atumia nao no arũi njuga hangĩkinya handũ ta hau rĩ mũrata waku nĩ eherie number 5 o mũhe number 2 na ekwenda acokio number 5 kana eherio tondũ ũcio nĩ mũndũ ũragwatha ĩyo ti ndũgũ ikwo ũcio no ũrathamaka he andũ twĩtaga ex na nĩ no arata gwakwa ũgitwa rĩ ndũgũ na mũndũ na nĩtwatiganire na nĩ ndakwĩrĩte no ndũgũ ĩyo ndĩrĩ yathira twaguo ndĩ kũikara atĩa nayo nĩ njaguo nĩ gũtinda ngĩkwĩra ni mwanake ũyũ twarĩ naye tũcemanirie nake hana nĩ nda provoke jealousy no mũrata gũtirĩ hĩndĩ ex angĩaka kĩhiko tondũ ko arĩ mwega mũno nĩ ũngĩahikirie ũngĩathire ũrĩa atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe kehikie no tondũ mũtinda ndakũhikĩire rĩ no ko nĩ kũkũrega akũregire tondũ he amwe maregirwo nĩ ex no especially nature itũ ya athuri nĩ twenda tũngĩhotwo nĩ ũndũ rĩ tarĩu he mũthuri ndwarĩ nake handũ anjĩra atĩ nĩ atunyirwo mũndũ no mũndũ ndũkaigua nĩ erutanĩirie mũno akaiga nĩ ndenda no mwaka njokie mũndũ ũrĩa he kĩndũ gĩũkaga thĩinĩ wa athuri competition na koguo rĩ ũndũ wa ex rĩ nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩeherio piũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ex agaka kĩhiko wĩta mũthuri tarĩu ũngĩigua mũtumia waku nĩ ahũragĩra thimũ ex wake na makaranĩria na makagĩa conversation then ndũngĩigua comfortable the same way eko nĩ mũthuri ũrahũrĩra ex wake makanjĩra kwaranĩria no mwaka hakorwo hena challenge koguo nĩ wega kweherania ndũgũ icio ithire piũ nĩguo kĩhiko kĩhote kũrũgama na kũrĩ andũ me ndũgũ-inĩ na he rwĩmbo rwakĩinirwo nĩ mũthuri nĩ andũ mainaga nyĩmbo cia mwena ũrĩa ũngĩ wa mataro mũirĩtu mena ndũgũ na mwanake no matua gũthiĩ tuge ta date akururagio the magathiĩ hamwe date-inĩ ĩyo magathiĩ makakĩrĩa irio cia mwanake ũcio akorwo nĩwe ũkĩgũraga na he mũirĩtu arĩ nake haha wĩtagwo Kate Jijo Sandy na arĩ na rũgano atwĩraga atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu mũrata wake wa hakuhĩ nĩwe wamũtunyire mwendwa wake koguo rĩ ngĩthiĩ date rĩ kana ngĩthiĩ kuona mwendwa wakwa rĩ nĩ batiĩ gũkua arata akwa tũthiĩ hamwe nao eke njuge hau nĩ kwaga ũgĩ however mahinda maitũ rĩrĩa twarĩ o anyinyi niĩ ndĩkĩrĩ mũhonokio wa gĩcagi wa tene na haha ũguo mwena wake o tene rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkaga rĩu kũrĩ arĩa marĩ akũrũ aitũ atĩ ũngĩathire kuona mwanake ũrĩa rĩu mũrenda gũkĩhikania ndũgathiĩ wĩ wiki nĩ ũndũ wa kũrũgamia wĩira na kũrũgamia ũthingu koguo nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mindset ĩyo nĩ ndĩrenda kuma kau ndathiĩ date na ngwenda kũrũgamia wĩira na kũrũgamia ũthingu koguo agĩthiĩ na mũrata wake wa hakuhĩ hau nĩho ngwĩciria ndeto ta ĩyo yanjĩtie akoragwo mũndũ ta rĩu tũngĩoya accountability nĩguo akĩoneke no agĩthiĩ ona ũthingu waku na hatirĩ ngoma ndagakĩingĩrĩre challenge ĩgĩũka hĩndĩ ya ngoma ingĩrĩire ũyũ ũngĩ akorwo na interest ni kana we ũyũ ũgũkuonete akanjia kuona ũyũ ũngĩ mwega gũgũkĩra na njuga ũcio reke athiĩ tondũ imwe wa gũthiĩ ona mũngĩikarania nake no angĩgagũthumbũra reke athiĩ ona mũngĩikarania kĩhiko angĩagĩgũthumbũra koguo he maũndũ Ngai aguragio tene nĩguo woke eheria nĩ ũgũturwo kĩhinda kĩu no he ũndũ wamenya mũndũ ũcio na gĩoe kuma wĩrĩte Ngai nĩ thengiũ baba tondũ nĩ ndamenya mũndũ ũyũ ũndũ itaramũĩ na tondũ nĩ ndamũmenya na no wanjehereirie tũtahikanĩtie rĩ nĩ makĩronda nĩ ngũhonia no na ndahonia kĩronda nĩ ndohĩga makĩria nĩguo nĩkwenda pastor nĩnjũĩ nĩ gũtiriha tũratiga menya atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikarania atĩa generally twagĩrĩirwo nĩ gũikarania atĩa na mũndũ tũreta mũrata nĩ mũrata very close na mũrata wa family itũ generally tũkĩrora ũhoro wa arata rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikarania atĩa na arata aitũ njugire ũndũ ũmwe no mwaka ũmenye ũhoro wa boundaries he maũndũ nona okorwo nĩ mũtumia kana mũthuri waku rĩ he ũrĩa ũtangĩalao kũingĩrana na gũkuhanĩrĩria gũtarĩ gwa kawaida tondũ he hĩndĩ ũngĩigua mũndũ ona mũrata nĩ aramake comment either mũtumia kana mũthuri waku ũkona comment ĩyo rĩ ndĩ na gĩtĩo nĩ ũbataire angĩkorwo nĩ waigua mũrata nĩ akĩra mĩhaka ũga correct ũndũ ũcio o tene ũkamwĩra na hau ũguo niĩ ndinakena ũguo ũragwetire na ndingĩenda ũndũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ mũrata nĩ mũndũ wa bata na nĩ wega ta rĩu ũigua atĩrĩrĩ he mũndũ kuma ũkona mũndũ nĩ arathiĩ thĩngĩ ya haraihu
ukaigua ni atigira murata akera murata wake atiriri umenye muci uyu ri niwe wiko we niwe ithe wa ciana icio we niwe muthuri wa muci ucio kengwire ona Joseph he handu aheirwo authority akirwo thiini wa maundu mothe ma muci wa Potiphar rugamira maundu mothe no mutumia wakwa tigana nake koguo ndukanatigire murata waku mutumia ati umwirage ona mutumia waku angikuhurira thimu utuku please tengera area yo ona Ngai ndetikiritie tondu wahota gukora mundu ucio eguthie aigue he kaundu gakinyaga ukaigua no koni araigua nake go take responsibility get to another level na nego kinya igire hau koguo boundaries icio ikorwo ciho very well na ngwĩciria tũkwamba gũikĩrio hanini nĩgetha tũrore tũmaũndũ tũiganona na tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere tũkĩrore na njĩra ndiku mũno ũhoro wĩgiĩ arata na harĩa tũkũmaiga tondũ mĩciĩ mĩingĩ rĩngĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgaithũka nĩ ũndũ wa arata andũ arĩa mũtindanagia nao rĩngĩ mũndũ nĩ agĩtuĩkire close harĩ mũtumia waku atindaga he mũtumia waku na rĩngĩ nĩ mũthuri kana rĩngĩ nĩ mũtumia ũtindaga na yani you know mũtumia nake atindaga na icera rĩa thuri mũthuri waku aguo nĩ gũtĩkia ũndũ ũcio atĩa reke tũikĩrie tũthondeke kaũndũ tũcoke tũcokererie na ndũgaithiĩ kũraihu.